Aya. Amen, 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 amen. Naomi Karanja. Oh yes. Ruboro itagoreke gwoko gwaku kundware. Oh yes, nginya na mathaini maya utaneigire. Ni wega kureka by the way hithe njege keini ono gikoma. Tondu ndiri kuraihu na toro. Ukira mwathani ni wendeta. Hitha. Tondu tuku kuri andu makigeraga magiezaga aria mangeng'oria mangĩnyamaria oĩ muhithe wĩ sawa. Yes. Rĩu muthenya wa Sunday rĩ Sunday no ĩrahĩtũkire Sunday. Yes. Ndaima church rĩ ndachokire ngĩthiĩ handũ gũcambithio kĩndũ gĩtagwo matakaya ngĩthiĩ gũthambĩrio matakaya ngĩcemania na kanda by the way manze mũkwana atĩa tina oru nĩ nyendete tabarĩra yanyu mũno ngacethire cia ikũrũkire twĩkĩambĩrĩria gũteretanga ĩgũkĩarangia hau na is an enterprising guy na nĩ mũndũ mũthomu tete ti mũthomu mũndũ mũthomu tondũ nĩ mũndũ ukirite buku wega na tugĩkĩarangia kĩnjĩra nginya nĩ mũthomu no akĩnjĩra he hĩndĩ mwandĩkĩtwo wĩra wa delivery na gũtwarithia nduthi rĩu ahetwo wĩra andĩkĩtwo handũ wa wĩra wake wa delivery ndikanĩrwo amenya he wĩra mũritũ mũno wa delivery tiga ũyũ nduthi ĩno ĩkoragwo na gakĩrĩa na haha thutha na kanyamũ gaka na haha thutha kana yandĩkĩtwo ngurũbũ kana yandĩkĩtwo ngakĩ tiga ĩyo he ĩngĩ ikoragwo rĩu hatari kwa usalama na no nduthi na ya delivery go haha mwena rĩ ikoragwo ĩkĩrĩtwo gĩcuma kĩa round na mwena ũngĩ kĩa round na haha thutha rĩu no amĩona nduthi ĩyo ĩkuaga ngasi. Yes. Ĩyo ndendaga itherũ mũthuri ona ũngĩandĩkwo wĩra ũcio nĩ wathira nĩguo ũngĩigua mũndũ ta Mwangi wa ngasi akwandĩka wĩra wa delivery ũmenya arenda gũkũraga hatirĩ ũndũ ũngĩ anataka gũkua. Yes. Rĩu rĩ anjĩrie ndĩndĩkĩtwo wĩra wa delivery no nĩatigire ngĩmũria ũngĩgĩtiga wĩra nĩkĩ ũgĩikare ũtarĩ wĩra akĩnja mũreke ngwĩre we ndũĩ delivery we delivery ndũĩ nĩ makĩambĩrĩirie kũgũ delivery cia ngasi rĩu thikũ ici ti ũrĩa tũtindaga atĩ ũkĩrwo atĩ oya mũtũngi ũthiĩ ũgĩre ndũĩ tene ndĩcimamari ndaimaga na mĩtũngi ĩrĩ ngekĩra kamwe kanena kangĩ kanini ngekĩra ngari na mbuti nĩgetha wakinya Kĩambu ũrĩgũra tondũ ndĩrĩgũra ngasi ngara athira ũmũthĩ no marugire rũciũ hwainĩ na ũraga ngasi andũ na bigitiri hau ũgũrũ gũkanwarikana ndarikana mbere endagia ngasi hau angĩrwo twagũraga ngasi. Yes. Tondũ gũtiarĩ na ũhoro wa kũndũ kũngĩ kwendagio kana delivery. There was nothing like that. Yes. Rĩu akĩnjĩra we nĩatigania na wĩra ũrĩkũ ũcio na wĩra ũcio tondũ rĩu rĩ kwĩna crop ĩno ya hiki mokĩte nĩkĩ atumire atige wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ nĩ ũtigire tondũ he crop ya hiki makoragwo rĩu mekuo wanyita crop ĩno rĩ nĩ ĩrahũthĩra mũtũngi wa 13 wanyita 13 kgs na ikaraga rĩ harĩa twĩtaga hetagwo atĩa harĩa waikaraga harĩa kĩrĩa harĩa Gĩthũrai Simorovira no ikaraga rĩ ikaraga ya gatandatũ kairĩtu gacigĩcigĩ kega mũtũngi ndwĩtiko kegũrĩire he mũgũri mũtũngi atigĩrĩ ũrĩa ũgũrĩte ndokĩrĩ wa delivery rĩ wĩragwo tware buroti o hũre na mbere wakinya gakaumĩra haha balcony-inĩ anjĩrire endire gũkwĩra rwaka nĩ gũkua mũtũngi hihi agĩkĩambatia ngoroba rwaka kũndũ kũingĩ delivery akĩrĩ cia iki acio kwa rwaka rĩ ona westi no ũkuĩre delivery wambia mwĩho rĩu rĩ nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ ahũra nĩ aikia mbia
ko ngirege tigara ni wiki atia ni utware na ni uga ni njikara broti no etagwo na ino haha akinya hau thi ahurire bas yes ugakinya hau thi ati wakinya hau thi ri ugakihura yes akigwa mundu wega muno by the way ni akioya mimi naitwa Michael nimeleta gas ukaigwa igati sawa acha nitoke kwa balcony wewe ugecira natoka first floor ndio akeria thibo ndio ngimenya floor iriku Agani nimekuona. Ona kuona ndio ukamjini nakuona. Ogala igoro kamwana. Egoro baga gatandatu. Na ni mutungi wa 13. Nagotire jakwira etagwo lift. Nyumba cia Kenya itikoragwo. No ngaire cieta. Wacha niambie soja akufungulie. Wanyita? Ile ikire na soja. Soja agakuhingurira. Kagwa soja akwira atiriri. Ni nani? Ni ule msichana anaitwa Sylvia wa huko juu. Huko utaenda. Aya padisa. Okari kake gazi wiki lego chajeraga atiriri ajeraga atiriri kirege tumirwo na tie wiro ucio ri ni mumwandiki wanyita tondu ai delivery ri we uria oi ri oi delivery ni kinye hau thi ni gate-ini we atungio mutungi uria ikuruke na mutungi uyu nake oe mutungi wake wa gazi ake atia abate no amia ndwenda gute customer na biashara ina kiria nyingi ina competition kwa za thaici kwa na andu ingi muno competition ni iguru take ukoraga mekirite stickers ya ngia mekimaini na ukobara ukawurira mwera ukamwira ai muingire na ikara ngoroba kemani ne kire we kogwo urenda wikata ndugicoka na unokirehe coka na urihe by the way ndikiwe na abatia itotwa tinda hana turendio na emwe alafu riwe twendia mone urenda kwambia kuatia kare kuraihu we abatia we atinda ikarite thia yes wanyita yes ukahura nyamuki ng'ong'o ciande kabata ngoroba apere na kiro komira ina tutindini akere agatatu ukuraga masi macio macendi macio ma ngoroba akana ukambia kugia masikwembe ukugwa maguru wa batari waikora kairetu kahingurite murango wanyita kahingurite ki murango ukaigwa gakwira welcome karibu nigetha uthii urutanie nyamu iria haria ndi ukarute ndugecie no ikare thi heo gia kuria atikirutia mutongi ni urute no connect so ndio waga connectira sinajua ku connect bas urute uinya kanyamu kana kainyagwo ode no ikire no na agie riko no hinge na haria waingire na handu rungu na agie riko ya utesti pia leo test kwenda ikiria wiro ucio moko wiro ucio wetano ba iguru ucio mundu ukuragira delivery kimia gigatakirwo ukage kingi aca ni hinya muno ni hinya tondu amuthoni ri ndu amuthoni maikara itara iguru kuria iguru ta nyoni ojuaga ni kwa chipa ndu nyumba ya fast food onekaga we itionekaga tondu mundu wothe akiuria nyumba oragia fast food nyumba cia fast food itithamagwo na kuria iguru ri no kwega yes riu ni kwa ritwara ndugakora family cikaraga kuu aca ngoroba kana gata family iriku family no koria gikara fast food ukoraga iretu aya na ndari kindu ona gikombe gia cai agikwe ana kwira uikare thi ndekirite kinyatha ati no kamwe tu ukira kasi no uramurora na ko nei kaka ndio era mugeka uria wakuma Mombasa uria kinyaga uguo ugeka uyu hondagira ukahondera tiene ya maratathi no cio wakiria ona ni uraigwa hinya ugikinya ukiruta thogithi tondu nawe wagitinda njua kari ri ndwe no nginya urutagira tu to no nginya riu uraigwa hinya tondu ni wamenya tumaguru twaku na twina kamunungo tutioranitwo muno riu ugakimwikirira ugakiharukia ki mutungi ugacoka ikuo uyu empty ukoya waku na ni gukirihitwo mbere ona ndari tip aca ndakicoka na thutha kunengerwo no ko ni 100 kana 50 aca egweterera ringi ugeka atia wathira next na we gaikuruka ukiuga ucio akareherwo ni
ni ndingeruta wĩra ũyũ rĩngĩ. Ũyũ nĩ ũrimũ. Oreke. Oribu. Iyo thigirite. Yes. Ndawe uri ugikorwo na mina nyumba ta icio inya. Muthenya umwe. Na ni wenditha delivery guy. Na ni uhetwo nduthi. Na gutiri undu uri ukate uge ati ndugutwara. Ni ugutwara ati. Tondu na ndu uri kwandikwo wandikitwo. Niguo wira uria wetirie. Ni wira uria wetirie. Wa delivery. Ti kundu kero uikare thi. Aca. Na gutire handu gacamana na tipu. Na makorwo na indo maihuritie nginya fridge-ini. Ndangicoka hau akurutire ona okorwo ni ka juice. Awikega kirathi. Awikega kana uthio kinyuaga. Ito ni makorwo na ici nginya cia ipaketwo. Akunengere ona nginya karia. Akunengere uthio gikaga atia. Ukinyuaga. Ona ndari thank you. Aca. Wewe akure kai ume connect poa. Ebu test kama inafanya. Akora ati utaturn tu ukamule kibiriti giko. Hii si ya kiberiti, turn tu. Ukaigua igatiri. Kai kwa nini kwanza inatoa yellow? Sina style kutoa blue. Blue immediately. Ukamura hapa itatoa. Uhombete ta nyoni. Weko urugu wake. Ukiharukia gas mutungu wa kilo 13. Ndio naona kiroka uri atiriri. Unakeka kwa hana ate. Mutungu wa kilo 13 ndikereka na ari wiki. Ne wika. Yes. Aiya irwo ni murume ni muici. Maiya mutungi murume hindio ni eri mutungi kana boyfriend yake ona hena mutungi ri. Akiya akimutwarira na warira ngasi nuthu. Na karugaga ritare murona kwa turaga thia mauti ri. Arugaga ritare mwari wiki o mande. Urarigwo ni ekaga tere mutungi wa thati. Arugaga o mande na Tuesday. Rigekaga naguo. Kumane ciariaga nja. Wabatire uigwete iwacani enjĩrĩria ndĩkĩtwo wĩra wa delivery. Akora kahawest iria kahawest kana zimamani na whatever. Egwa ndĩkĩtwo kana mathare waria marambatia nyũmba cia ngoroba 10 itarĩ kĩrĩa itarĩ lift wambatie ndikĩambatia ũkwambatia tu mũthuri ngĩambatia ũgwĩka atĩa ũtigana wĩra ũcio ikare ngoroba 10. No kerwo nyumba ngitika nona nyumba yo guthiete iwe ngi next yo ngona ni ko ndai haraihu hanini no kumiona hau ne building injeru oire ndigikande abatie ora koro ukihithiria ngai ka akihithiria nginya shaitani uri wa WhatsApp. Aya, asante sana.